Kwanĩrĩrwo kwa mĩaka 15 ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ kũgucĩrĩirie makiri ma arutani cukuru-inĩ itiganĩte, no arĩa mekorokete cukuru-inĩ wa airĩtu wa Maasai kaunti-inĩ ya Narok matiuma na mũnyaka. Igeria rĩa arutani arĩa mataumĩte kaunti-inĩ ya Narok rĩa gwetha wĩra cukuru-inĩ ũyũ rĩtũngĩtio ũregani kuma kũrĩ gĩkundi kĩa aikari ta ũrĩa mbica ici cia thimũ ironania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ĩno. Kũrerĩkana gĩkundi kĩa aikari kĩyumĩririe na matharaita gĩkĩenda kũingatithio kwa arutani arĩa matumĩte kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ komishona wa kaunti ya Narok Evans Achoki. Kama kuna jambo lolote waende waengage na ofisi lakini sio kuzuia exercise kubwa kama hiyo ambayo tunahitaji walimu. Shule zikifunguliwa nani ataenda kufundisha hao watoto? Achoki augĩte ona gũtuĩka arutani kuma kaunti ya Narok nĩ maratamburwo mbere ya arĩa angĩ, mĩeke ĩno nĩ mĩingĩ gũkĩra arutani arĩa marĩ Narok. Tukifika mambo ya recruitment huwa tunapeana ile tunaita affirmative action kwa wale wazaliwa wa hii county. Kama hakuna ndio tunaangalia the neighboring counties. Amwe ya aikari arĩa marutĩte mawoni mao maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria arutani kuma kaunti ya Narok na nĩkĩo meyumĩrĩtie kuonania marũrũ mao kũrĩ commission ya kuandĩka arutani TSC. Ile marking scheme ambayo wameleta kutoka Nairobi ina dhulumu watu wa Narok na watu wa sehemu ambazo ni minorities. Hao watoto hawajakuja na nia mbaya, lakini kunyang'anywa kazi yao, mtu kutoka Mombasa, mtu kutoka Bomet, mtu kutoka Kiambu, mtu kutoka Nakuru, iyo halali. Commissioner wa Narok augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria o rĩrĩ mĩhang'o ĩno ya woyani wa arutani cukuru-inĩ ũyũ ĩbangĩirwo gũgatabanio mũthenya ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.